Makiaria hindi ya kigomano gya kwaririria thina wa Meciria muciini wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Aria mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ nĩ matarĩirie ihinda iritũ rĩrĩa mageragira makĩria rĩrĩa mageria kũmatha urigiti. Thogora wa kũrigita thĩna ũyũ ũkagwetwo gũkorwo rĩ igũrũ mũno, rĩu makiuga ataramu a mũrimũ ũyũ wa thirikari nĩ anini mũno, ũguo arwaru aingĩ mekoraga magĩcaria motungata maya kũrĩ ataramu matarĩ a thirikari na ngarama ya igũrũ. I take 2 medications a day, 2 tablets a day. Quitipin and Miltaz. One goes for 100 bob, the other one goes for 80 bob. So I end up spending around 180 shillings a day. Gutirikwo nĩ andũ gũka gwĩtwo ta mũhĩnga mũnene rĩrĩa mũndũ arwara mũrimũ ũyũ, kuona atĩ nginya arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no mamathutũkanagia. Kwa hapa kwa sababu ya akili, and utasikia comments, the stigma is there even in hospitals. Utasikia comments kutoka kwa manurses, huyo ni yule mgonjwa wa akili. You know, people are not taking this seriously. Nimoritie ati atumia makoragwo gwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa Meciria thutha wa kũheo ciana, ũguo arigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ makĩũrio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene kũgirĩrĩria ũndũ ũyũ. Shinda yangu ilianza wakati nilienda district Nanyuki kupata mtoto. Nikapata mtoto mkubwa alikuwa na 4.5 kgs. Alafu nikapata very bad fistula na nikadislocate mgongo na hip joint. So I stayed with that fistula for so many years. Nikiriki urine na watu wakinichekelea, wakinimock, na maisha yangu ikuwe stagnant, na mtoto wangu pia wakati nipata depression, nikapatia mtoto wangu pia depression. David Mwenda uria wirutagira gutithiriria arwaru aya muciini wa Nanyuki augite nĩ kĩeha kuona atĩ andũ arĩa magiĩkaga Meciria na magakinyĩra kwenda kwĩruta muoyo manyitwo mathitangagwo igoti-inĩ handũ ha gũtwarwo makarigitwo. So I think is the highest time tuweze kuangalia kwa undani sana kama jamii ya kwamba huyu mtu ambaye hakuna issue ya mental case, how can we handle that? Mtu akivunjika mguu, sisi wote tunakuja kusaidia. Mtu akienda hospitali ambiwe akona diabetes, sisi wote tuna make sure ameenda clinic, ameona daktari, amemeza dawa. Hata tunawakumbusha usisahau kubeba dawa zako kama unaenda safari. But when it comes to mental health, Munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri nĩaranirie atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩongerera ataramu a kũrigita mũrimũ ũyũ, akiuga nĩ makũnyitanĩra na insurance itiganĩte nĩguo arwaru aya marĩhagĩrwo nĩcio nĩguo kũnyihia thogora wa kũrigita mũrimũ ũyũ. As the county government of Laikipia headed by Joshua Kahura Irongo, we are ready to work and collaborate with everyone, the partners, Laikipians, to ensure we have a society that is well managed. Hadini ya Kameme TV, Reto Rakoni Bataru, wa Mwage.